agashobererie ona Jesu no ajetereire ikia rugendo aheberia na moko tire wewe haria agashobererie ona Jesu no ajetereire ikia rugendo aheberia na moko tire wewe mucoria kwihe hinya gĩtũmi nĩ njũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre wewe mũtoria kwihe hinya gĩtũmi nĩ njũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre wewe no harĩa agacũbĩrĩrie ndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko anjĩre harĩa agacũbĩrĩrie ndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na moko harĩa agacũbĩrĩ ndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama anikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama anikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi harĩa agacũbĩrĩ no ndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko anjĩre wewe harĩa agacũbĩrĩ ndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na moko anjĩre wewe mũtoria. Bwana asifiwe. Jesu agoshwa. Amen. Tukigeithia ũcio mũrigai-inĩ ũmwĩre karibu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai ũmũthĩ. Atĩ ndũnagĩa na ũndũ ũkuohire na kũu. Ngai nĩ etĩkĩrire ũkorwo gũkũ. It is nice to be here. Praise the Lord. It is nice to be here. Kamũriganagĩrwo na ihenya atĩa. It is wonderful to be here. It is nice to be here. It's wonderful to be here. It is wonderful to be here. It is nice to be here. Thank you so much. Nĩ tũkũhoya mahoya ma kwambĩrĩria nĩgetha tũcoke tũtwarithio na praises na worship. Na tukihoya mahoya mau ma kwambĩrĩria, nataka nialike, kuna family wako pale English service, sikuwa hapa na walikuwa na fast fruit, wangetaka kutoa wakuje hapa nayo, ndio nikiomba maombi ya kuanza. Nishukuru Mungu pia kwa sababu ya hiyo fast fruit ambao wameleta kanisani. Wanasema ya kwamba wameanzisha biashara na wangetaka hiyo biashara iweze kubarikiwa. Kwa hivyo this is the first product wamenunua. Biashara unaweza ekelea hapa. Usimbe. So
biashara yao wanauza maji, kwa hivyo na wanasoma English service. Kwa hivyo ningetaka tuombe kwa hiyo biashara. Labda ukiwaona kando baadaye utaweza kuwauliza ni wapi wanauzia hiyo maji waweze kuuzia. Tutapiga magoti. Tupige magoti. Tupige magoti. Ngai mwene hinya wothe twagucokeria ngatho muthenya wa umuthi. Ni wega ni gutwenda. Ni wega Mwathani tondu wa gutwita ithuothe tuke ungano uyu waku mutheru. Ni wega Ngai ni tondu ithuothe Mwathani ni utui o mundu na ritwa. Na nikio Mwathani ni utwitite no twitaga nigetha turathime. Tweneana moko-ini maku rucini ruru Ngai. Nigetha ithe witu wa iguru tukiambiriria ibada no ya Gikuyu tugithie na mbere. Utuike wa guturathima Ngai wionithanie gatagati-ini gaitu. Uturekere mehia maitu, woe rugoco rwitu Mwathani, woe ngatho citu ithe witu mwega. Ona ningi Mwathani utaware gatagati-ini gaitu, nigetha utuhutie o mundu ngoro yake ona meciria. Na nigetha uturathime na kirathimo kieru kia muthenya wa umuthi. Na nigetha tukirikiria Ngai tume turi andu arathime, tume turi andu macemanitie nawe. Ni wega Mwathani ni tondu ni tuwe wina mubango mwega iguru ritu. Na kwoguo ni twakaribisha presence ya Roho Mutheru gatagati-ini gaitu. Tucerere Mwathani rita ringi. Tucerere Mwathani no tweruhirie kirigiriro. Na sasa Baba tunakushukuru kwa sababu ya hawa wapendwa ambao umewabariki na wamefata kuanza biashara ya kuuza maji. Ni asante Baba kwa maana umewapatia fedha za kuweza kuanza ile biashara, na sasa wamekuja katika nyumbani mwako wakitoa hii maji ambao wameleta iliyo the first fruit, oh God. Tunaomba ya kwamba utaweza kuona matoleo haya yao, na pia Baba utaweza kuwabarikia ile biashara yao. Tunaomba Mungu wa rehema wakakuone katika kufanya ile kazi, ukaweza kuwafungulia milango mipana, wakaweza kuendelea kukutumikia zaidi na zaidi. Twawaombea Baba, uwapatie hata nguvu za kazi, na uwaondolee udhaifu wowote, na uwaondolee watu wote ambao wanaweza kuandanganya ama kuaibia ama kupora mali zao. Baba wa rehema, twaomba kazi ya mikono yao ikawe ya kubarikiwa. Na sasa wakiondoka, twaomba waondoke na baraka zako. Nasi tunaoachwa Baba, tuachwe tukibarikiwa nawe, na utujaze na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Dathimira wira wa moko makwa, na uhe gitumi gia gukenereruka. Ngai murathimi wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai murathimi ndathimo rĩngĩ. Tha ciaku itirĩ mĩhaka, kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo. Hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Tiga rũĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria,
ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wagira mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkaĩirwo gĩtũigua mũgĩgĩtwĩ ngoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wĩtagwo Jehova Nisi mũtũhotanĩri mbara bendera itũ ĩrĩ igũrũ nĩũtũhotanĩire Mwathi tigerũ tũrĩ atoria kuona thũ citũ ikĩgega ceciragia nĩtwahuka nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Ngai wakwa ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte Just take this presence and go before the Lord and indeed tell him that he has done us well, that indeed everlasting Father, this wonderful morning, King of Kings, my Father and my God, you have done us well, King of Glory. You have given us life this morning, my Father and my God. Everything that we have is because of you, King of Kings. Everything that we have this morning, my God, is because of you, King of Kings. It's not that we are righteous, it's not that we are special, King of Kings, but because of your goodness, my God. It's because of your mercies, my Father and my God. You are worthy, King of Kings, you are worthy to be adored. You are worthy to be exalted, my Father and my God, because indeed you have done us well, King of Glory. You are worthy, you are worthy, you are worthy. Kuhana maweko nyanderera jugare mwega gotire Ngai ogetawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra nĩkũgana mawĩko maku nyanĩrĩra njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo digatiga kuga ũrĩ mwega digatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ
kanitha kahinda kangĩ kega ga kũgoca Mwathani. Tithelo twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũndũ woheri. Tithelo twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũndũ woheri. Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete.
mikono juu kwa Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Hallelujah. Shangilia Yesu. Thank you, wana praise and worship. Nituihurire makofi tondũ nĩkĩo twĩ gũkũ, tujipigie makofi. Thank you so much. Na wĩira neighbor nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha tũgoce Mwathani, tũmũhoe na tũmũnengere mabataro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩra neighbor yaku ũguo. Yes. Tũthiĩ mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake tũkĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. Nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũngĩcoka karatathi namba 3. Wĩthambei mwĩtherie mũgĩthengie ũũru wa ciĩko cianyu ndige kũmuona. Tiganai na ũũru mwĩrute gwĩkaga wega. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage nĩgetha tũthiage na njĩra ciake nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni. Na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalem. Tũthiĩ karatathi namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithuothe ihoya rĩu rĩa article 3. Ithe witũ wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cirainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũgwo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩhĩtĩtie na twaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatware mehia macio maitũ, tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega no tugi gũtũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Hallelujah. Nĩngũingĩra ingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie.
Tuikare thĩ tuigue tũgĩthomerwo ithomo. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe kanisa. Ithomo ritu rikuma ibuku ria Johana 11 kuma kamuhari ka 28 nginya 44. Johana 11 kuma kamuhari ka 28 nginya 44. John 11 from 28 to 44. Na nĩ ngũthoma. Na arĩkia kuuga ũguo agĩthiĩ agĩta Mariamu mwarĩ wa nyina akĩmwĩra atĩrĩ keheri-inĩ, mũrutani egũkũ na nĩauga ũthiĩ. Nake aigua ũguo agĩũkĩra narua agĩthiĩ kũrĩ we. Na rĩrĩ Jesũ hĩndĩ ĩyo ndatonyete mũciĩ thĩinĩ, arĩ o hau atũngĩirio nĩ Maritha. Ayahudi nao arĩa marĩ nake nyũmba makĩmũcakaithia. Mona ũguo Mariamu okĩra narua ouma nja, makĩmũrũmĩrĩra moĩ athiĩ mbĩrĩra-inĩ akarĩrĩre ho. Nake Mariamu Nake Mariamu akinya harĩa Jesũ arĩ, amuona. Nake njokere hau 32. Nake Mariamu akinya harĩa Jesũ arĩ, amuona akĩmũgwĩra thĩ magũrũ-inĩ akĩmwĩra, Mwathani, ũngĩakorirwo kuo mũrũ wa maitũ ndangĩakuire. Nake Jesũ amuona akĩrĩraga, ona Ayahudi nao makĩrĩraga acio mokire nake, agĩcaya o roho-inĩ thĩinĩ agĩtangĩka, akĩũria, mũmũigĩte ha? Makĩmwĩra, ũka mũthuri ũkone. Nake Jesũ akĩrĩra maithori. Nao Ayahudi magĩkiuga atĩrĩ, onei ũrĩa amwendete. No amwe makiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ wahingũrire mũndũ ũrĩa maitho, ũrĩa warĩ mũtumumu-rĩ, kaĩ atangĩahotire kũgiria mũndũ ũyũ nake akue. Nake Jesũ agĩgĩthiĩ agĩcayaga rĩngĩ na ngoro, agĩkinya mbĩrĩra-inĩ, nayo yarĩ ngurunga na nĩyahingĩtwo mũromo na ihiga. Nake Jesũ akiuga, eheriai ihiga. Nake Maritha mwarĩ wa nyina no ũcio wakuĩte akĩmwĩra, Mwathani, rĩu nĩakinyĩte kũnunga, amu nĩaninĩte matukũ 4 nginya akua. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ndikwĩrire. Nake 40, reke njokere hau. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ndikwĩrire atĩ wetĩkia nĩũkuona ũnene wa Ngai. Magĩkĩeheria ihiga. Nake Jesũ agĩtira maitho akiuga atĩrĩrĩ, awa, nĩndagũgatha nĩũndũ nĩũnjiguaga. Niĩ no ngũĩ atĩ nĩũnjiguaga hingo ciothe, na ndauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrũgamĩte haha, nĩguo gĩtĩkie atĩ nĩwe wandĩkĩirie. Na arĩkia kuuga ũguo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga, Lazaro, uma. Nake ũcio warĩ mũkuũ akiuma, emũthae moko na magũrũ na matama, naguo ũthiũ nĩarigicĩirio gĩtambaya. Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, muohorei, mũrekei athiĩ. Na rĩu nĩrĩo ithomo rĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rĩu ngwenda tũrũgame ithuothe tũheo rwĩmbo nĩ kwaya. Rwĩmbo number 496 nĩ ngũteng'era thiĩ harĩ Jesũ.
Niguteng'era thiĩ harĩ Jesu, niguteng'era thiĩ harĩ Jesu, niguteng'era thiĩ harĩ Jesu, na ndingĩcoka na thutha, na ndingĩcoka na thutha. Jesu witũ nĩ atwĩraga, Jesu witũ nĩ atwĩraga, Jesu witũ nĩ atwĩraga, rehei ehia kũrĩ niĩ, rehei ehia kũrĩ niĩ. Nĩokire gũkũ thĩ ĩno, nĩokire gũkũ thĩ ĩno, nĩokire gũkũ thĩ ĩno, na agĩkua nĩ ũndũ witũ, na agĩkua nĩ ũndũ witũ. Twamwĩhoka Jesu we wiki, twamwĩhoka Jesu we wiki, twamwĩhoka Jesu we wiki. Nĩtũgakinya igũrũ, nĩtũgakinya igũrũ, tũgakena twakinya igũrũ, tũgakena twakinya igũrũ, tũgakena twakinya igũrũ, tũkĩgoca mũthamaki, tũkĩgoca mũthamaki, tũkĩgoca mũthamaki. Ithuothe karatathi ka 25 wĩtĩkio wa atũmwo, rekei tũrũgamĩte ũguo tũnyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rwaika ĩrĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũũke gũkwacithĩrĩra memuona arĩa makuĩte, na nĩngĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Alleluia, alleluia. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ tũcio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũre iria-inĩ. Tũikarĩte o ũguo, reke tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 21 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru, karatathi 483 hau mũhuro 483. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai witũ, o we wiki ũmenyaga kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ, ningĩ ũkamenya mathĩngĩthĩ mothe makoniĩ mĩoyo na gĩkuũ. Hingũra meciria maitũ mahũthũ, tũhote gũtaũkĩrwo kũna nĩ mũbango waku wa kũhonokia kĩrĩndĩ kĩa thĩ na o ũmwe witũ kĩũmbe, nĩgetha tũhotage kũrutĩra ũhonokio witũ wĩra twĩna guoya na kũinaina, o ta ũrĩa twĩrĩtwo nĩ maandĩko, nĩguo tũkĩrĩrie kũhana tawe, tũkĩmenyaga atĩ njĩra ya ũhonokio nĩ njĩra ya mũtharaba. Tũhe ũmĩrĩru wa kũgera njĩra ĩyo
o ta ũrĩa Jesu amĩgereire. Amen. Amen. Kwaya nĩ ngwenda mũtũtongorie na rwĩmbo namba 41 nĩgetha tũthiĩ na mahoya. Mũtũinithie na njĩra ya mahoya nĩguo twendelee na mahoya. 41. Mwathani nĩ njiguaga ngĩmĩkũrathimwo, ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Article 23. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia. Rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Article 24. Tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twakũhoya ũtaguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ĩtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Article 26. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twahoya ũtongorie president witũ
William Samoei Ruto na munyinyi wake niwe Kithure Kindiki na aria othe mateithanagia nao gutongoria bururi uyu nigetha hinya uria umahete mauhuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayo wa thi yothe na undu wa guturia gitio ugaciru na utheremu wa bururi witu wa Kenya na ningi nigetha kanitha waku mutheru wagirire ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Tuhoya tiko 27 tuhoya Ngai ni undu wa kumenyerera kanitha. Ngai mwene hinya wothe we wiki kihumo kia uhoti itiriria abisovu aitu especially wa Mount Kenya South atungatiri aitu especially aya wa parish na wadinari ona aria othe mwathani mateithanagia nao na andu othe a kanitha waku mahe hinya wa roho waku mutheru nigetha maikare wega na ningi nigetha magukenagie maitagiririe ime ria kirathimo giaku tuhe maundu maya mwathani niguo mutucirĩrĩri na mututhaithanĩrĩri Jesu Kristo atĩo. Amen. Amen. Reke nguhe ndagĩka igĩrĩ tu nigetha unengere mwathani ngoro yaku mabataro maria me thĩinĩ wayo ona maundu maria mureheire utuike wa kumunengereria ndagĩka ĩno na nigetha turĩkĩrie na ihoya rĩa Chrysostom. Ndagĩka igĩrĩ uririkane maria mothe makurituhire ngoro-inĩ yaku ona maria ukwenda kunengere mwathani maria ukwenda gũithaithanĩrĩra na family yaku wĩra-inĩ waku ona maundu maku mothe. Ndagĩka igĩrĩ. Tukirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha hinya waku Ngai no ungĩtũrarĩrĩria ũngĩwĩtirĩria ngoro-inĩ citũ ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ nĩ kũmenya atĩ roho waku hamwe na ithuĩ twage gũthathaiya nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ moe nĩ twamambararia o ũmwe wao harĩ we honia arĩa ao arwaru riũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ cokereria hinya arĩa morĩtwo nĩguo nao arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri we ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya ona ũgatũma kũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ ũgatũnogora tukagĩa gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Amũkĩra ngatho riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Amen. Amen. Atiko 29 tũnyitanĩre ithuothe nĩguo tũrĩkie. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte wega waku tũgũthaithana ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩtie rĩu nĩ ngwenda hĩndĩ ĩyo tũkĩgoca gwĩciria nĩimba yaku ndĩa ũkinyĩte kuoguo no ũmũgeithie ũkĩmenyaga no mũikaranĩtie nake mũgeithie ũmwĩre karibu katika nyumba ya Bwana nĩgetha tũhote kwenderea hau hangĩ. So thank you so much. Mahinda maya nĩ ngwenda kũkaribisha kwaya moke magoce mwathani na rwĩmbo na nĩgetha njoke njũrie athuri a kanitha maheane mbaca cia tithe. Kawega kamwe no gakuhonokie kawega kamwe no gakuhonokie
rĩrĩa ũgwĩka wega ĩka na maũtekũnuguna we nĩgũkorwo wega wothe wageka thĩ ĩno Ngai ndakariganĩrwo kawega kamwe no gakũhonokie kawega kamwe no gakũhonokie Ngorera kwaya ruhi rwega nĩ maina wega mũno. Twĩna andũ matũcereire ũmũthĩ makĩenda gũtũhe sensitization tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna andũ aigana ũna ma affectĩtwo nĩ mũrimũ wa TB
itura rĩrĩ na nĩ ndĩrenda kũmahe ndagĩka tũtarutĩte taithi o tũkĩharagĩria. Ndĩrenda kũmahe ndagĩka 3. Elizabeth, where are you? Oka. And your team, ono moke onao nĩgetha mono. Only 3 minutes mũtwĩre ũrĩa ũhoro ũrĩa mwĩnaguo. Na nĩ thank you nĩ tondũ wa gũka na gũcagũra gũka kanitha ũyũ witũ wa St. John's Mwĩmũtũ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth wa Mwandu. Kwa hivyo mimi sio Mkikuyu, but tumeleta message kuhusu TB. Sisi tunafanya kazi na Gladys. God is good. Praise God. Jitagwo Gladys Dongo, Community Health, na twamurehera uhoro wa TB. Nima TB ekuo, TB nĩ honagwo na TB dawa cio nĩ bure. Na in case ũngĩgwa dalili iria mũkwĩrwo, no ũke haha Wangige Health Center na matibabu ni bure. Na tũgũkwamũkĩra wega biũ. Kuna Susan Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Susan Wanyoike. Ona ni ngoragwo department ya Community Health. Thank you. Kwa sababu ya muda, nilikuwa naomba tu niwasomee. I hope mnajua Kizungu, mtaelewa. Okay. TB ni ugonjwa nafikiri kila mtu amesikia, hata kama haujui lakini amesikia kuhusu. Ni ugonjwa wa kifua kikuu. Na it is a bacterial disease that is transmitted through the air from an infected person individual to a susceptible individual. Yani hiyo hewa ukibreathe in kutoka kwa hewa ya mwenye ako na bakteria za TB, hapo ni rahisi mtu apate ugonjwa wa TB. Inaambukizwa aje? Ni airborne, hivyo tumesema ni kupitia kwa hewa. Kwa hivyo si ya kukula na chakula. Kitambo watu walikuwa wanasema ati ukishare kijiko ama kikombe na mtu mwenye ako na TB utaweza ambukizwa. Hiyo ni like myth. So TB ni ile kitu una breathe inapita direct to the lungs. So si kitu inaenda kwa tumbo. Dalili zake ni kukohoa. Kitambo ilikuwa kukohoa ni kwa unaambiwa umekohoa like 2 weeks. Lakini siku hizi ni cough of any duration, hata ya siku moja. Ukisikia unakohoa, ujue unaweza kuwa uko na dalili ya TB. Kuna kusweat usiku, kutoa jasho. Ile jasho unatoa mingi hadi malazi yako yanaloa. Kuna kupata joto kwa mwili. Kuna kupungua kilo, ile mtu anapungua kilo drastically. Kilo inapungua kilo mingi kwa wakati mmoja, yenye huko unakusudia. There is reduced playfulness, hiyo ni kwa watoto. Ukiona mtoto haezi cheza vizuri, hiyo bado inaweza kuwa dalili moja. Failure to thrive, yani huyu mtoto anakaa tu kunyauka. Alafu unakosa appetite. Hizo zote ni dalili zinaweza kuwa za TB. Sisemi zote ni lazima ziwe ni TB, lakini ni vizuri ukiwa na dalili mojawapo kama hizo uende hospitali, at least uangaliwe. Kitu kinachofanya sana mtu apate TB ni immune system yako ikienda chini. Karibu kila mtu ako na hizo bacteria kwa lungs zake. Lakini kama mwili wako uko na kinga nzuri, hiyo TB na hizo viini hazitakuwa active. So immune system yako ikienda chini, TB sasa inaanza kukushika kwa sababu mwili ni huo ugonjwa unakuanga ni ugonjwa tegemezi. Ukipata uko mnyonge kidogo, sasa ndio hapo inakuhit. Na TB si ukweli vile watu wanasema mtu akiwa HIV ndio lazima awe na TB. Unaweza kuwa na TB na hauna HIV. TB inaweza tibiwa, inaweza zuiliwa na inaweza pona. Na yeyote mwenye anapata TB ni
mtu mwenye ako tajiri, maskini, mtu yeyote, hata mtoto mdogo anapata TB. Mtu asione kama TB ni ya watu wazima peke yake. Sasa kuna vile watu hufikiria kuhusu TB ati ni uchawi. Kuna wengine hufikiria ni watu wenye hawana pesa, watu maskini. Kuna wenye wanafikiria TB inaambukizana na vijiko na vikombe vile nilikuwa nimesema mbeleni. Kuna wenye wanasema TB haitibiki na vile nimesema ya mtu akiwa na HIV. Tunaweza prevent aje? Kila mtu akiamka asubuhi unafungua madirisha, ikiwezekana fungua madirisha yote yenye yako kwa nyumba yako, hata kama ni dirisha moja, na ufungue mlango, ile hewa yote imelala huko ndani iweze kutoka nje, kwa sababu hizo bakteria huwa zinakaa muda mrefu sana. Sasa labda ulipata mgeni jana ako na TB, alikuja akakuachia bakteria kwa nyumba na ukalala. Ulipoamka bado umekaa na hizo bakteria kwa nyumba, zinaweza survive hadi masaa 8. Hata kwa gari, unaona ukiingia asubuhi unafungua dirisha unasikia mtu anasema tunasikia baridi. Afadhali mtu asikie baridi lakini hakuna hakuna bacteria za TB. Na tena pia tunaweza izuia kutibiwa mapema. Ukijulikana mapema inatibiwa mapema. Unaona ikiwa haijakoma haitakuwa imeenda sana, vile ukitibiwa mapema hata matibabu hutatumia muda kidogo kutibiwa. Kwa hivyo tunaweza sema sasa huku Mwamto kuna watu wengi sana wako na TB, ndio maana tumechukua hilo jukumu la kuwatembelea. Tunazunguka kwa manyumba. Ukiwa uko na dalili kama hizo usinyamaze, na kuscreeniwa ni maswali tu utaulizwa. Kama uko na dalili utaenda upimwe kikohozi. Hakuna mambo mengi na hakuna malipo. Ukiwa positive bado matibabu ni bure. So mtu asiogope, na ukiona mtu ako na dalili kama hizo tafadhali mwambie aende hospitali. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana. Elimu ni ngao na kujua ni kuzuri, si ndio? Si mnaona mmoja ni wetu, ni Mkristo wetu. So ni vizuri mwili kuangaliwa, take care of your body. If you don't take care of it, hakuna mtu atire modo, riu ni magwatirie githweri. Riu gutire modo ugoka gukurorera mwiri waku. Koguo waigwa kwina tudalili ni wega guthie kurorwo. Na twero TB treatment twero nefu dawa nefu nefuri. Koguo ari gutire kigiria kia mundu athie athondekwo. Thank you. Reke tuhe rwimbo aria mena tide ciao moke. Ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete, ninguraha magigania na tha ciaku, thengio Ngai uratugira. Ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete, ninguraha magigania na tha ciaku, thengio Ngai uratugira. Ndari murwaru ugioka kihonia, thengio Ngai uratugira. Mahinde makwa ukimacokania, thengio Ngai uratugira. Amukira ngatho ciakwa Baba, thengio Ngai uratugira. Nani ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete, ninguraha magigania na tha ciaku, thengio Ngai uratugira. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, we wi Ngai hĩndĩ ciothe. Niwe warĩ kuo na niwe ũtũire na niwe ũgũtũra, na wanarathima andũ aku aingĩ Mwathani, na makĩria wona wĩhokeku wao.
na ithe witũ wa igũrũ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa aya mwathani mahokeire indo ciao wĩra waku makeherania gĩcunjĩ gĩa 10 na indo iria ingĩ ũmahete makarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani nĩgetha kĩgongona gĩaku mwathani mwaki wakĩo ũikare wakanĩte. Ithe witũ wa igũrũ twahoya wamũkĩre indo icio marehete na ningĩ mwathani ũmamũkĩre ona o guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmatuga na ũtugi waku wa igũrũ ũthiĩ na mbere kũmongerera indo gĩkabũ kĩao mwathani ũkĩihũrie ũgĩkindĩre ona ũkĩongerere gĩitĩkĩrĩke mwathani na nĩ twahoya ithe witũ wa igũrũ marathimagĩre biũ mawĩra mao marĩa marutaga ona ningĩ Ngai ũmakũmagĩre cianangi nĩgetha mwathani matikahatĩrĩrio nĩ mĩrimũ ona macira marĩa mokaga kũgomera andũ ona maũndũ mangĩ marĩa mokaga kũhurunja indo iria ũtũhete. Ithe witũ nĩ twakũma macio mothe mĩtũrĩre-inĩ yaya marotũra marĩ arathime nao marotũra magũtungatĩire na hinya wao nĩgetha nawe ũtũre ũgocagwo na ũtũre ũmarathimĩte nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ nĩ tũcereirwo nĩ area dean witũ nĩ mũramuona nĩ mũmũĩ nĩ mũkenete tũtikĩmwamũkĩre na rũhĩ rwega na rũkemi ũkemi. Asante. Thank you muno area dean witũ Reverend Beatrice. We are so happy to have you today. Ngai akũrathime ona nĩ tondũ wa kũigua nĩ ũgũtiga parish yaku ya Kĩmĩcĩkũ ũke gũkũ ona ithuĩ tũrĩ aku na rĩu kũigua nĩ ũkwenda ona ithuĩ kuona ũrĩa tũthiaga na mbere na ũrĩa tũikarĩte tũkaigua tũkenete na karibu sana area dean. Nĩ ngũria arĩa ngĩkorwo mena birthday ciao kana ngatho rĩu moke haha mũkũhoerwo nĩ area dean witũ ũrĩa wĩna ngatho ciake cia mwanya Ngai nĩ agwĩkĩire ũndũ nĩ ũrenda gũcokia ngatho wĩna birthday kana anniversary ũkai haha. Dear Christians, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary. Happy birthday. Happy anniversary to you. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa mawĩko maku ma goro mũno marĩa twĩkaga ithuĩ andũ aku mũthamaki mũnene. Kuma rĩrĩa Kristiano aya maciarirwo mwathani ũkoretwo hamwe nao igũrũ rĩa mĩambato na mĩikũrũko ya thĩ ĩno ũmarũgamĩtie ũkamahe riri na makoneka nĩ andũ arathime. Amwe gatagatĩ kao okĩte gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku ma goro mũno marĩa ũmwĩkĩire ndungata yaku. Mwathani moe moko-inĩ maku marĩa mena hinya mũingĩ ũmaige matukũ maingĩ matarĩ ma thĩna matukũ ma kĩrathimo na ma wega waku. Na tondũ twĩraga nĩ ũgũtũiga matukũ maingĩ na nĩguo ithuĩ tũkarĩa matunda ma wĩra ũrĩa twanaruta na atĩ mĩthabibũ ĩrĩa twahandire ndibei ĩyo ndĩkahihwo nĩ andũ angĩ. Ũguo nĩguo ingĩmahoera mũthamaki mawĩra marĩa marutaga ithe witũ wa igũrũ matikanarĩrwo nĩ andũ angĩ. Aya mana manogera mo mwathani makarĩa o marathime kĩgongona nĩ ũndũ wa gũka gũgũtĩa na gũgũcokeria ngatho. Mwathani ũmatũrie muoyo ũmagitĩre kwĩ mĩrimũ na mathĩna no mohererie moritũ ma thĩ ĩno ithe witũ meonagĩre wega waku magakũgocaga.
nacio indo ici marehe ithe witũ wa igũrũ ũciamũkĩre ũcirathime na matikanage nĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Twina mundu utucereire umuthi turi wathoma kanitha na ithuĩ gũkũ na nĩ ũkĩte umuthi kindly ĩtĩkĩra kũrũgama. Uria wĩ mũgeni umuthi. Twina mũgeni hau, twina mũgeni ũngĩ. Na eria dini witũ nĩ ũrerwo rũgame. Tũkaribishe ageni aitũ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Mũigue gweka ribu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto, mabũkĩre ngeithi citũ mũcikinye mũciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Amen. Na tondũ nĩ ũmwe rekei atũgeithie ũcio mwena ũcio nĩ ũmwe. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Amaritwa njĩtagwo Ruse Wanjikũ wa Macharia. Nashiriki independent AIPCA in Mwihoko. Huku nimekuja kutembea nikasikia mimi nimezoea Kikuyu sana. So nikasema sitaingia English session, taingia Kikuyu. Thank you so much for the welcome. Thank you so much. Amen. Karibu tena. Asante, asante. Na inyuĩ angĩ inyuothe mũkĩigua nĩ mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngeithĩrie ũcio mũrigainie mwĩre nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkire na ũkage o ũguo. Ũkage o ũguo. Eni, because we are last Sunday, rĩrĩa Sunday rĩa twarĩ nayo ya kĩrĩa ya ciana, twerirwo wĩre ũcio mũrigainie nake you are sitting next to a very important person. Ndũkĩmwĩre. You are sitting to a very important person. Rĩu tondũ mwĩ important people, mũkage ũguo hĩndĩ ciothe, tondũ tiga nĩ inyuĩ tũtingĩkorwo. Tiga nĩ ũcio ũngĩ we onawe no ũigue kanitha ndĩrĩ na cama. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda njũrie kũngĩkorwo nduokĩte Sunday. Kũngĩkorwo nduokĩte Sunday nĩ ũndũ wa kaũndũ kana. Na rĩrĩa ndahoete rangi wanja wall master. Ngĩhoya ndoo cia rangi wa 5,500. Na nĩ warutĩte rangi. Na nduokĩte Sunday no ĩrathirire. Rũgama. Ingĩ marũgamire Sunday na tũkĩrana ũrĩa tweranire. Rĩu we wĩkuo ũmũthĩ na nduokĩte last Sunday, rũgama. Agũtirĩ. Ogũtirĩ. Sawa. Sawa sawa. Angĩkorwo gũtirĩ nĩ wega. Ũkarĩu chairman wa development nĩgetha tũkũhe kanya gaka. Rekei tu appreciate mũthuri ũyũ. God is good. All the time. And all the time. I'm in the area din. Gĩtagwo Ng'ang'a wa Mbuthia, ngabatithio David. Tũratũire na area din kũrĩa Kĩbĩcĩkũ, kĩama gĩgwĩtwo
ndindarĩ kansu koguo nĩ anjũĩ makĩria ya ũrĩa mũnjũĩ. Ndakĩrũgama haha nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo ĩ haha thutha, na mũtungatĩri nĩ agĩkire wega nĩ kũmũtwara, nĩ akĩmũceririe kiumia kĩrathimo twakĩhereirwo kũu ithuothe. Koguo ngĩrũgama haha ngĩgweta ũrĩa tũhana ka ũrĩa tũkinyie harĩa tũkinyĩte, nĩ mũgũkĩgucũrũria mbica ĩyo ya Sunday, tũkĩkorwo twĩ handũ hamwe. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho mũno, harambĩ iria twĩkĩte nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo, nĩ inyuĩ mũrutĩte mbeca, nĩ mbeca nyingĩ tũkĩrutĩte, na iria tũrakĩrĩgĩrĩirie thutha-inĩ nĩ mirioni 2, na ndĩkĩmũcokeria ngatho. Kaingĩ tũgĩcokagia ngatho hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩmwĩtia o kũmwĩtia, rĩu ndakĩrũgama kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mbeca icio mũgĩtũhete so far. No mũndũ gũkiugaga ũtamerithĩtie ndagĩtigaga kũhanda, mwaro ndaigaga thĩ, na nĩkĩo ndakĩrũgama haha. Maũndũ marĩa me mbere itũ nĩ nyũmba ĩyo, na mũmenye twĩna date na mũbishopu. Mũbishopu erĩga gũkũ 1 hour with God, nĩ atũheire date ya February, na mũgũkĩheo date nĩ bishopu. Rĩu ti ũhoro wa gwĩciria kana nĩ tũkũrĩkia kana tũgwĩka atĩ, no nginyagia tũkĩrĩkie, tondũ bishopu ndangĩgĩũka kĩberi na agĩũka kũhingũra. Nyũmba ĩyo nĩ ĩronania nĩ ndĩku na nja. Maũndũ marĩa tũtigairie na thĩiniĩ makĩrĩ o maingĩ. Kwĩna mĩrango 17 na nĩ twĩharĩirie kuma nja. Twoima nja reke tũcire twĩ ikundi 4, no tũgayane mĩrango ĩyo ĩkorwo ĩne 4. Ikundi icio ingĩtũhe mĩrango 4, tũreciria mbeca iria tũgũkĩruta, na ndakĩrũgama nĩ ũndũ wa zone. Tũtigĩtie ũhoro wa zone. Zone rĩrĩa harambĩ ĩrĩa twakĩrĩ nayo nĩ mwakĩgeririe, na zone nĩ mbeca iria twakĩrutaga. Andũ megwĩtwo njatha-inĩ nĩ mageririe, already mena 800. English service nĩ matũhete 130. Overseas mena 100. Njatha-inĩ nĩ ndoiga nĩ 800. Gĩtuamba mena 200. Rũriĩ 200, na Gathangari mena 370. Ũguo rĩu nĩguo ũcio nĩguo mũsimamo ũrĩa twĩ naguo. Harambĩ ya conclude zone ĩgakorwo mweri 9, nĩ kiumia kĩu kĩngĩ, mweri ũyũ ũgũka, na nĩguo tũreciria mbeca iria irokĩteirwo o zone nĩguo tũgakĩrĩkia. Rĩu ndakĩrũgama haha kũmwĩra mbeca ici cia mĩrango nĩyo tũrona hihi tegũtũremera kidogo, nĩyo ĩna mbeca nyingĩ, tondũ mwaingĩra kũu nĩ mwakĩonire nĩ tũrutĩte wĩra nginya gũkũ kwa mũtungatĩri. Maũndũ maingĩ nĩ marĩku, tiles cikuona kĩ gĩothe, twagĩũka kũu kũngĩ na kanitha wa tin. Atumia, thank you mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mwaheirwo nyũmba yanyu nĩ mũtwarithĩtie, mwareizire mbeca, na no mũrakĩthiĩ na mbere. Kama twamagaĩire gũkũ thĩ, hena thingira wao, mekire harambĩ. Sunday school tũrarĩ nao kiumia kĩngĩ. Mbeca icio ciothe nĩ inyuĩ mũrutĩte, koguo tũkĩongerera kwĩ mirioni 2 nĩ mũgeretie mũno, na mbeca nĩ mũkĩrutĩte. No ũrĩa ndakiuga nĩ atĩ nyũmba ĩyo February nĩ ĩrendeka mĩrango
nĩ kwenda ta cat house, gwĩ kũndũ tũragĩkĩra carpet, wall to wall carpet, gwĩ kũndũ tũgĩkĩrĩra ciana itĩ, na nĩ tũkĩrĩ na kĩndũ tũgũgĩta conference ka hall ĩrĩa twĩgĩkaga atĩ meeting hall kũrĩa twĩgĩcemanagĩria. Kũndũ kũu guothe nĩ gũkwenda itĩ na gũkwenda maũndũ. Nĩkĩo ndarũgama haha kũmwĩra maũndũ macio mothe tũkĩmenye ũrĩa tũgwĩka atĩ igĩkinya February nyũmba ĩgĩkorwo ĩ ndĩku na ĩngĩkĩhingũka. Kwĩ nyũmba iregaga kũhingũka tondũ wa ũrĩa ĩkĩhana, tũramĩona na nja, no Bishop no agĩũke oige mũtikĩrĩ ũndũ mwĩkĩte thĩinĩ. February nĩyo date twĩ nayo, na nĩkĩo ndĩrarehe ũhoro ũcio. Ũrĩa ũngĩ ingĩkĩgweta rĩu harambĩ nĩ ndakĩrĩkia. Harambĩ ĩno ya zone nĩyo ĩgũtũhotithia gũkĩingĩra thĩinĩ tũgĩke maũndũ macio ndakĩgweta, na nĩ tũngĩteithia gũkĩgweta hau hangĩ ũrĩa tũgũkiuma, ũrĩa tũkĩmenyeretie tũthi tũcire, na nĩ ndakĩmwĩra mbeca ici tũkuona, mbeca waruta wĩ gathangari, okorwo nĩ cia mũrango, okorwo nĩ cia kĩ cikuongererwo haha figures icio ndakĩgweta, tondũ nĩ twakĩrĩkanĩire o mbere atĩ zone o zone mbeca iria rĩkĩrutaga gũkĩrĩ maũndũ marĩa twakĩarĩtie mothe matikĩheagwo ageni, ndaigua twĩna ageni, na ũrĩa tũgĩkaga mbeca icio nĩ mũkĩũĩ, icio ikĩrĩ cia mũciĩ. Rĩu twaima nĩ tũgũgĩcira tũkĩmenye mbeca icio ũrĩa tũgũgĩciona na ũrĩa tũgũkĩrehe nĩgetha ũhoro ũcio ũkĩrĩkĩrĩre. Ngwĩciria gũkinyia hau, ũtungatĩri macio ndatigia nĩ maku. Thank you, nĩ appreciate nĩ aria wega mũno. Ngenaga nĩ ũrĩa tũthiaga twĩ ngwatanĩro, tũtwaranĩte wega na nĩkĩo tũkinyĩte hau. Na nĩ thank you nĩ tondũ David wa gũcokeria andũ aya ngatho, tondũ kanitha ũyũ wĩ ngwatanĩro na wĩ wendo na nĩ mũrĩ ũtungata mũno thĩinĩ wanyu, tondũ ũhoro wa gwaka nyũmba ta ĩno mĩaka 2 ti kaũndũ kahũthũ, ti kahũthũ ona hanini. Ndĩmũrutĩire ngobia, ndiĩ kana nĩ ngũruta gaka, ndĩmũrutĩire biũ ngobia tondũ mĩaka 2 kũng'ang'ana, you have really done it. Ngeithĩrie ũcio mũrigainĩ ũmwĩke ũguo, mũinaini ũguo ũrĩa mũndũ ageithagio ekĩte wega. Ũigue nĩ niĩ ndĩramũgeithia ngeithi icio tondũ nĩ mũgeretie, nĩ mwĩkĩte wega. God bless you so much. Na on behalf of on top of it, kuma January tondũ twekĩrire kalenda na inyuĩ tũgĩkĩra kalenda maũndũ marĩa tũgũthiĩ na mbere tũgĩka, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanacoka na thutha. Kuota citũ nĩtũrĩhĩte ciothe cia diocese, cia archdeaconry, cia deanery, cia department, na nĩ mũĩ kuota ya diocese tũrĩha 3 million. Koguo rĩu ũngĩongerera ici ingĩ nĩ ũkuona gũtirĩ handũ twĩna thirĩ ona ha. Koguo githĩ ti kũgeria? Koguo niĩ ndirĩ ndetwo mĩcemanio ĩrĩa ndini angĩrũgama no amwĩre nĩ kũrĩ andũ metagwo mĩcemanio gũcirithio makorio nĩ Bishop mbeca ciĩku. Rĩu niĩ ndirĩ ndetwo mũcemanio ta ũcio, na githĩ ti wega? Noguo wothe nĩ ũndũ wanyu. Koguo I really want to really appreciate you. Rĩu maũndũ marĩa tũtigarĩtie mwaka tondũ nĩ gũthira ũrathira. Rĩu ĩno October nĩ yathira, twatigia mĩeri 2 peke yake, koguo nĩ tũrarĩkia mwaka wega. Rĩu niĩ ngĩũria ũrĩa twambĩrĩirie mwaka wega tũrĩkĩrĩrie mwaka with the same speed, na Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere gũtũrathima. Mweri icio next Sunday twĩna testimony Sunday, tũke ũrĩa twĩbangaga, tugaga tũke na 1,000, ũngĩona nyingĩ kũrĩ icio Ngai akũrathima. Ingĩrega gũkinya ndũkanatĩre kanitha atĩ tondũ uma kĩndũ, ndũkanatĩre kĩ kanitha, to Ngai nĩwe ũheanaga indo, ndũkanatĩre ona rĩ. Rĩu koguo tuoka testimony Sunday next Sunday,
nayo ĩrĩa ĩngĩ nĩguo rĩu twĩna All Zones Day, na tũrenda tũmobilize mĩrango mĩingĩ ũrĩa kwahoteka, o zone ĩrute mĩrango, na mũndũ no eyandĩkithie mũrango wake woika auge niĩ nĩ ngandĩkwo mũrango ũcio, na tũraugire mũrango nĩ 25,000. Tũcoke twaruta mĩrango tuge rĩu ningĩ All Zones Day kĩrĩa tũgoka nakĩo, andũ moke na kĩndũ na kĩndũ na kĩndũ, na kũngĩhotekeka ona no tũcoke tũgũre mũrango, tuge mũrango nĩ wa zone ĩyo fulani, zone fulani, nĩgetha yonekage atĩ zone ĩyo nĩ ya participate. No tũtirenda atĩ mũthi mobilize mbeca cia mũrango ũmwe, tũrenda tũrute mbeca nyingĩ nĩgetha twĩke maũndũ maingĩ marĩa mabataranĩtie kũu thĩinĩ. Na mbeca nĩ ciambĩtie gũka, ici nĩ mbia, ici mũrona haha, ici nĩ cia mũrango, na ici rĩ, ici nĩ 10,000. Tugire mũrango nĩ 25, no he mũndũ already ambĩrĩria kũruta wake, rĩu atigia 15 rĩ tiguo. Koguo githĩ ndũkuona andũ nĩ mambĩrĩria, na ũyũ ti ũngĩ watwambĩrĩria, etagwo maitũ wa Itotia, nĩaũrĩrwo rũhĩ rwega. Nĩaũrĩrwo rũhĩ rwega, rwega, nĩageria. Tondũ rĩu kĩondo gĩkwambwo rĩ, githĩ ti gũthiĩ gĩthiaga gĩthiĩte? Ĩni, na tũugire kũngĩkorwo we nĩ ũkwenda personal mũrango, ũrute wĩ woika, mũngĩigua nĩ mũkũruta ta family nĩ ũndũ wa kũhona kana kũhe gĩtĩo mũndũ mũciari wanyu, kana ona ũngĩ wathire tene, mũrango ũcio wothe nĩ mũhingũre, tondũ andũ nĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ kũnjũria, si tukitaka mwenye alikufa tunaweza kuremember, na ninawaambia hiyo iko sawa kabisa. Praise the name of the Lord. Koguo ũguo nĩguo tũrorete, na rĩu ngwendaga ndĩmũhe ndagĩka 5 peke yake. David nĩ ahĩtia tondũ ngwendaga mũthiĩ mũririkananĩrie hau nja kĩrĩa mwarutire, no rĩu nĩ amwĩra. No rĩu mwathiĩ hau nja, thiĩ rĩu mwĩra nĩ atĩrĩ tũtigĩtie kĩna, nĩ mwĩ ndamũtwĩrĩrĩte o zone 1,000,000. Thiĩ rĩu mwĩra nĩ tũtigĩtie kĩna, tũkũruta atĩa. Na nĩ tũraugire waruta mũrango niĩ ndĩ individual na ndĩ wa oversee, mbeca icio ciakwa 25 cigũkorwo cirĩ cia itũra rĩu rĩa oversee. No nĩ haramenyeka mũrango ũcio nĩ wa Jane wa Irimũ wa Njoroge. Nĩ twanyita? Thank you. Ndagĩka 5 peke yake, tũthiĩi.
menyewe gotare ngaja ona wona then tiga guaya wego koine gwake ndukaotwo ndugathikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna inyo menye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaria atĩa na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia gũkũ thĩ hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ mũndũ witũ tiga kuoyanĩria thamaki wa mwana wa Roho ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake tagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa ithe witũ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaria atĩa na kwarĩ na thĩna rũgendo-inĩ na mĩago na ikeno cia Mwathani agocwo kanitha mũrĩega nĩ ngũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Services 1 hour with God nĩ Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma gũkũ Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union ngwatanĩro Wednesday kwa Hana wa Hinya Ndung'u kana nyina wa Njaũ wa P njatha-inĩ thaa 8 mũthenya ũcio wa Wednesday. Na atumia tũtithie hanini thutha wa service. Nĩ tũramenyithio aikari a Gĩtuamba fellowship kwa Mũngai Ndũngi thaa 9. Nĩ tũramenyithio kana tũkaririkanio Boys Rite of Passage kana kũrua gwa tũmwana kũrĩa kũharĩrĩirio nĩ kama ya Archdiaconry ya Kabete kũrĩa Gacio Junior Academy mũthenya wa kũreport nĩ mweri 7 wa 11 thaa 7 na graduation day nĩ mweri 17 wa November mwaka ũyũ thaa 4 gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Monday. Ũngĩkorwo nowe nĩ maũndũ marĩa tuma namo. God bless you. Thank you. Maida maya rĩu tũkũrũgama na igũrũ kwaya mũtũtongorie na rwĩmbo nĩgetha tũkaribishe area dean witũ nĩgetha atũrĩithie na kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame rĩu ithuothe na igũrũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthukathuka nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra mĩthiĩro ya Roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara ĩrĩa
tukwenda gukugatha muno ithe witu wa iguru nigo turehe nyumba-ini ino yaku muthenya ungi wa kiumia na niguo tugucokerie ngatho na tukurehere mabataro maitu. Thengio ni gutumenyerera wiki o yothe Ngai. Thengio ni kuhingia mabataro maitu muthamaki. Ni tukuonete o mundu rita riake. Na riu reithia ngoro ici citu muthamaki mwega na niguo tugie na hinya wa guthie na mbere rugendo-ini ruru o tugwetereire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Nidamugeithia muriega kanitha. Bwana asifiwe. Geithio cio ngimwira ni ageithio ni Nancy. Ni Reverend Nancy wa Mugai. Ni undu wa andu aria ageni njitagwo Nancy Beatrice wa Jaja wa Mugai na ningenagira mwathani ni kuhonokia na kuhe kirigiro kia muoyo. Ngai ni mwega ni anduritie iguru ria muturire uyu wohonokio ti muhuthu ni muritu muno no ni undu wa wega wa Ngai na tha ciake ni akoretwo anjikite wega na akanginyia hau anginyitie na turehanire na ithe wa ithira turari tuke nake maragia na mucemanio wa spouses kuria Ndurarua anjira ndimugeithie. Ni mwageithika? Ni turi tuoka nake guku ni tukite rimwe ndi mugeni muno na njiraga ni okite agani okite rimwe we ndiona tokite ni agugiuka itano imagibiciku ni undu wa Ngai. Thengio muno Reverend Jane ni kuhe mweke uyu wa guka guku onogoro ndi dini wa kibiciku ndingiuka na hinya atangienda koguo niwe uhete kamweke gaka and I am not taking it for granted. Thengio Kristiano amwe muto ni wira mwega murutite ona wa gwaka obici na niwe gagusapotaga mutungatiri ona kwina moritu no ndumwe Jane agenagiria Reverend Jane na sorry tondu wa kumumenya turi ahunjia ningi mundu ni ariganagirwo ni ritwa riu na tikwaga. Thengio muno Reverend Jane ni undu wa gukorwo wi positive ona kwina moritu ma mbeca wenda guwaguwaga na rigiririra kurekika maundu maritu ona gwakwari andu ni manegenaga makora makona ni twetirio mbeca muno obici ino ni agathie nayo ino ene anyu na riu nginya mundu ebarari no taramiona ona angienda kuhinga maitho ona mundu angienda gwitua gutiri undu urekika ri no ahote mundu arahutuka barakona kiundu giega kiundu githaka na toguo uguo twerwo ni our development chair rekei twake riu thiini tondu iguru ni guthaka ri tugemie ithe thiini na gutiri undu utangihotekeka andu megwataniro riu ni wega gukinyitirira mutungatiri wanyu tondu ni inyu ararutira wira na akaheithia ngoga na riria koima guku ndakamikua koguo ndu ria wothe tumuhinyagiriria hinyiririkai biu no ni mugakena na ni mugatheka tondu ithuĩ tuthiaga uria tuokire no ringi tukamutigira maundu mugutura mwikaga atia muonaga. Turaria uhoro wa kuigithia kuri andu tero cio kuigithia investment social investment andu nio indo andu mebata muno na kanitha uyu ni inyue ti mahiga maya ona ti thitima ona tikiri eno mwikirite thako ya tuva usirini. Kanitha ni andu niwe na nie na mutari guku gutire kanitha no ke building kingikorwo kuo gitaratuteithia but because wanyu andu gukagia no rugari gukagia na gikeno gugacanjamuka no na mutungatiri akona andu agwika atia agutungata mungiraga guka mweri mugima mutungatiri no kuma mwe mutu aragitungata u twi hamwe koguo andu ni abata muno na thiini wa muturire andu me utiganu muno muno kwi andu tare twira gwatiriri uhoro wa categories ya andu there is 3% ya andu mendaga mundu o uguo taru he mundu unyendire tu
ona tutire twaria ona ndire ndamuhe ona ndikamuhe tora ndimuhe agakwenda na kwi ukumenire tu akumenera githithi aigua ni uramuboa riu niki wiyirire na kwi the 4% aria matamenya kana ni wendete mundu kana ndwendete mundu kana mutungatirie kuo kana ndari kuo matimenyaga matire ruu na matire na uru na andu acio tuikaranagia nao to ni andu na thiini wa rugano rwa Lazaro ari nari anyina Martha na Mary na tutiragwo horo wa mami wao na baba wao koguo no tutue matiari ho ni makuite na andu aya mari arata a Jesu Kristo na maikaraga kundu gwitagwo Bethany Jerusalem na ni turona andu mendanite brother oyo ndirona ta henogi makendana nari anyina ake eri na andu aya mari o arata a Jesu na ni tundu wa wendo na ngwataniro ri riria Lazaro arwarire ni mamenyithirie murata wao Jesu ni tundu ni maiguire ni mekwenda gukwira brother yao murigo na mamunyitirire na ni maramusaira na ni maramuiguira tha na kugo magithie makira Jesu murataguo ni murwaru nake Jesu akidile muno agikora Lazaro ni akuire na agithikwo na hindi no aroka atungwo ni miriri aramuria na ariko ni urokite tene na murwa maitu ndagira akuire akimwira ona riu ni nie kuriuka na ni nie muoyo na riu koguo tiguku akuite akimwira ni tuwe ni gukariukwo hindi ya ithiriro aca Jesu aminaga ona iriuko niwe winario na ni tuyo na mbirira-ini gukinungaga athire agita Lazaro akiriuka na matama maria ata ahumbitwo namo agithie akirwo thie wionanie kuri andu anyu na makirwo mamuthambie na mamuhe irio ndiraria horo wa ngwataniro na urata tondu ni wega guthingataga urata na ngwataniro yumaga mucii iria njega ringi na ringi mundu ni aragwa atiriri na parish iyo ndiragutwara uru ona parish itegugutwara uru ri Jerusalem kuria umire nikuo muno tondu ungiuma Jerusalem kundu mwina inegene na muthuri guo na ciana mutire ndugu ndungihota gutungata twi hamwe a Kristiano anga ndirahenania ona rimwe nitwikagira gothio ga gukenga na gwitua ta gwikwega no kuonekaga kuri ona gatithio koguo Jerusalem nikuo muno ugiuka Judea guku na andu aya mekwitwa Lazaro na Mary na Martha ni mendanite muno no muthi a Kristiano endu akwa thiini wa mwathani thiini wa micii itu na maundu ni maitu ni twagaga wendo na tukaga ngwataniro ukona mundu ena igweta muno nja niwe master wa ceremony mohiki-ini gutiri undu wikikaga atokite ni undu uria kwaria wega na no muheani na no entertainer no kwao ndari kindu arutaga kwao one nondu ndangita andu ao tondu hihi ti akirathi giake na andu aria maroka ni mararia githungu na hii sister na brother itiaragia githungu na ndiraiga inyue I am speaking generally tondu ni horo andu amwe muto ndiui no wone mundu ena igweta muno na ni muheani muno na ni muguraniri muno na nja no kwao ndarutaga ona ng'u ona ngigwa muru wa nyina kana mwari wa nyina na thina it does not concern them no na kuukungi oyo urie muheani urie mwega urie wendo urie ngwataniro gwakiona gutithiagwo ni andu o uguo kwi andu aria mathiaga gwake na rimwe ni makaga muno tondu matura maria nyumite ni magukinyuo na timwe wibiciku ona kuria njiaritwo kangemu na ni mwe njohi ni kinyuitwo thiru gicagi wa Ngigiku it would be very bad
Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ anake aitũ nĩ manyuire. Na manyua no aitũ. Na nĩ our brothers and our sisters. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenda. Na nĩ ũru mũno rĩrĩa wĩna iruga gwaku. Ũcio mũrũguo waku tondũ nĩ anyuaga ndangĩũka hakuhĩ. Ona ndangĩũka kũgeithia ageni. Na rĩmwe nĩ tũratambũra irĩtu mũno na nĩ wega na irĩtu ndĩ mũirĩtu mũtikangue ũru. But you see, thĩinĩ wa ũtũũro wa Ũgĩkũyũ na mũikarĩre witũ rĩ, athuri mĩagoro na mebata mũno. Na nĩ mũĩ ũguo. Na rĩu nĩ ũru mũno gũthinĩkanagia tũmĩana tondũ wa kũnyua. Ahurage itĩ kũrĩa. We nĩ wa kũhura itĩ kũrĩa nja. Nyambura nĩ ora entertain ageni akĩmacavaga. Tondũ nĩ mũrĩu. Na rĩngĩ nĩ ũthoni na ndũngĩmũhe ona thumuni. Athiĩ akainĩre mwarĩ wa nyina nĩ mũgũre. Na no rĩrĩa aranyua na kuna niĩ ndiragathĩrĩria njohi no tũkũmĩka atĩa na mbaire okuo. Rĩu tondũ tũrĩ ahonoku na tũrĩ atungatĩri na twĩ kanitha gũtirĩ andũ memba. No tũhote kũhinga mba ithuĩ. Koguo no ĩranyu nĩyo yũkaga kana nĩ ũthiaga. Igĩtu ũthiaga. Ũhoro waku tinda tũkĩarĩrĩria kũnyua tũtigane nakuo tondũ mũndũ nĩwe ũtuaga itua. No tondũ nĩ manyuire na nĩ aitũ rĩ. Na no ĩkwĩragwo atĩrĩrĩ, mula nawe happy nawe ila mzaliwa nawe. No ũgĩkĩrĩre andũ ene mũno tondũ nĩ maroneka nĩ marethamba na nĩ soba. No your brother nĩ ũngĩkuoya ũngĩgwa. Na rĩrĩa ũthoni woka rĩ, ti ũtinda gwĩtũmwo kũu nĩwe ũratũmwo ũkahura itĩ. No kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩa kwaria mĩario ya mũirĩtu rĩ, ndangĩingĩra na nĩ angĩkirio no akirio. You know, niĩ nĩ ũndũ wa kũreranĩrwo na andũ makundaga. Na andũ mena mĩciĩ yao nĩ ũndũ wa kũmahoera. Tũkamenda tũkamahoera na nĩ makundaga tondũ ti hitho. Na tũkamahe gĩtĩo na niĩ ndingĩaria my brother onogo nĩ mũrĩu akĩaria twĩ mũcemanio gwitũ tondũ nĩ tũcemanagia mweri ĩmwe. Tondũ brother ũcio wakwa nĩ mũrĩu nĩwe wathomithirie form 3 and form 4. No mũthĩ ndarĩ atiga kũnyua. No maũndũ marĩa namo ndingĩmona. Na ti njohi ndĩragathĩrĩria twĩ hamwe. No nĩ ũndũ wa wendo na kũma embrace. Tondũ reke ndĩmwĩre family nĩ njega. Na andũ arĩa mũciaranĩirwo nĩ wanyu. Ona ũngĩkorwo wĩna arata maroka na macinde na helicopter na ndege. Ndũngĩkana andũ anyu. Na ndũngĩkana mami wanyu. Ndĩrona gaira ka WhatsApp. Ti kana Facebook. Mũirĩtu aratwarwo nĩ mwanake kwao. Makuĩte hau tũkeki. Na tũindo tũu twĩgũrithagia hau tũbani. Handũ magũre cukari nĩ keki cia naku. No ũgũre keki no hakona hena gacukari na kamũtu. Mena tũkeki hau na kamũgate. Mathiĩ kũrĩa mamu wao aikaraga rĩ. Nĩ kĩara-inĩ. Na kanyũmba kekona-inĩ. Areuria atĩrĩrĩ. Mũirĩtu akarigwo atĩrĩrĩ. Gũkũ nĩkuo mamu wao aikaraga mũndũ gĩtonga kĩnene ũũ. Aramũria atĩrĩrĩ. Mamu wanyu aikaraga gũkũ. Ũrathondekeire maitũ nyũmba. Ũramwakĩra. No ũramũhingũrĩra biacara. No ũyũ rĩu nĩ nyũkwa ũraikara takataka-inĩ ici. Niĩ tũtingĩkwenda. Aramwĩra aca atagĩcomplainaga. Atĩ ndacomplainaga. Ũthiĩ ũgaturĩrie mũrũguo ndua gwakĩre. Aramwĩra atĩ onongorwo ndacomplainaga rĩ. Surely no ũthiĩ kwĩyendithĩrĩria na maũndũ marĩa wĩkĩte kũrĩa. Na nĩguo thiaga na makari manene. Na kwanyu kũhana ũũ. Aroya keki ĩrĩa araita. Aroya mĩgate ĩrĩa araita mĩgate. Mĩgate nĩ mĩtũ. Aramwĩrire ogo nĩ ũkũnyenda. Niĩ ndonire mũirĩtu ũcio mwega. Akĩra nyũkwa. No ngoro nĩguo hana ndĩrakũhete gĩtĩo no rĩu ndingĩkũhe gĩtĩo. Andũ makĩrĩ aritũ na waigua ngĩkĩaria. Tondũ andũ arĩa tũikaraga thĩ ĩno tũtambũraga andũ arĩa oru. Andũ arĩa etĩi. Andũ arĩa meigaga kaũndũ. Andũ arĩa matatukanaga na andũ. People who are not genuine. Nĩ kwĩ andũ metũwara.
andå arä a metwara na very strict rä wona atarä o maratambårwo nä andå no watuä ka ningä mwega thä no ndiendaga atä arä å kahå thä rwo tondå ona wanaira ngoro ona kå u kwanyu å kaiga ndå kå mateithia tondå ona mena mbeca nä marahitha Kamau awa gå kä rä ha mbirå Kamau awa people take advantage of those people that are good na nikiona mundu riu ni eyumire taru ithuĩ tũkĩambia ũtungata tũkorwo tũrĩ ega mũno andũ athingu mendete andũ ahoreri ega marathikĩrĩria inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmaga tũme tũkoma ta ngũ because you will never know who are genuine tondũ mũndũ othe aragĩka atĩa Bwana asifiwe and then ndũramenya nĩwe ũrendwo kana nĩ obici. You know the office of a clergy. Tondu rĩarĩ do people call gũkũgeithia kana gũkwĩra mũtungatĩri witũ nĩ atano thĩinĩ wa kanitha wa andũ 200. Mũtungatĩri witũ ũrĩ okuo kũhana atĩa nĩ hinya halo rĩu rĩ ndikĩũrĩa ngũgĩkwĩra no rĩu rĩ ng'ani ũrĩa ũrarĩ thibitarĩ rĩ nĩ aretirwo maũndũ ma gwĩtwo ma thibitarĩ ta makona Ngai nĩ atũteithagia agatũthambia ngoro itikaire ni uria maundu mokire no naguo mutetaga horo wa mbeca ona ithuĩ nĩ tuonaga but what do we do nĩ tuonaga mũrĩ arituhire nĩ tuonaga nĩ kũritũ mũno thirikari ĩno itũ na nĩ tũrenda gũkĩrĩha kuota na kanitha gĩkĩ ũndũ tondũ tũtingĩgĩtũra no kuota mũtikenaga mwĩna kamũjengo ta gaka tondũ gĩko no kuota rĩ mũcoke muge mũtungatĩri ũcio ndarĩ ũndũ atiga atwĩkĩra ona mwe murekirwo na niguo mutetire andu mendaga atia andu aya thĩ na ndĩ ũmwe wa andu acio andu nĩ ega na nĩo indo no nao no mathũke mahane biribiri na matũme ũgũrũke ũrarĩ coba no Peter agatwĩra atĩrĩrĩ tondũ thĩ ĩno nĩ tũtingĩikara twĩika tũmbĩtwo tũnyitanagĩre maũndũ tondũ tũmbĩtwo ta Ngai twĩkage maũndũ marĩa korwo Ngai ekuo angĩka na nĩkĩo andũ maheirwo hinya wa gũciara ũcio nĩ ũmbi when you give birth you create ona mwaka ũcio rĩ no mũndũ ũcorete kĩu nĩ gĩ-creation kĩa mũndũ ũhoro wa kũrera ciana ũhoro wa gwaka mabarabara ũhoro wa kĩ bũrũri ũyũ ũhanĩte ũũ tondũ gwĩciria nĩ Ngai ũkaga akahanda mĩtĩ mahũa maya na rangi ũti Ngai ũhakaga ithuĩ atũmbĩte take tũgeka maũndũ marĩa angĩka ekuo koguo mũndũ ombĩtwo ta Ngai na koguo wamena ona Ngai ndũmwendete tondũ Ngai nĩ niĩ na nĩwe ũhoro wa thũ ũhoro wa rũthũro rũmena wũiru ũhinga iũndũ iho funny they have no business in the kingdom of God na nĩkĩo ũthamaki wa Ngai wĩragwo nĩ ta andũ arĩa mahana ciana atĩ ũikaraga ta kĩrimũ ithuĩ ti atĩ tũtiguaga maũndũ twĩ ndungata cia Ngai tũiguaga mũno twĩragwo mũno tũcambagio mũno tũcukagwo mũno tũmenagwo mũno no tondũ ĩyo ti oko business na ndũngĩendwo nĩ andũ othe tondũ ona Jesũ nĩ ambirwo na nĩ amaheaga mĩgate ũkaiganagĩra ũguo tondũ ona ũngĩendwo nĩ andũ othe wĩna kasoro we you are not preaching the gospel atĩ andũ othe me mwena waku o ũrĩa waiga haleluya gemi no mũhaka kũgĩa na the opposers na nĩo matũmaga tũkorwo alert and even we pray even more no acio metagwo hatimalaya kanao hatimaya ngau arĩa makararagia nginya Hezekia agĩaka rũthingo maigage atĩ nginya mbwe matharauma tĩ nginya mbwe metagwo Sediangaki Sannibalati good atĩ ona mbwe matharau andũ maraka na mahiga manyitĩte ngo tondũ wa thũ makũrĩte maitho na ihiga na no maraka mũndũ acokio kĩge rũrũ nĩ rũthingo
ona bwengigera no rugwe ni niguo mundu aigaga riu ni rori kwa raruta wa wana. Social investment. Na tondu no nginya tuikaranie na anduri. Vita agatwira atiriri murango uyu turathoma mweri wothe. Ndukarihe uru na uru. Tuika mundu wina tha. Regardless, ruyo ni ku generalize. Regardless ya andu aria makwendete matakwendete, aria mataramenya wikuo kana ndurikuo. Regardless ya gwaku gwika wega no rono ndureka. Ikara mundu utararihia uru na uru. Na ndukarume mundu tondu ni akuruma. Ukorwo we mundu mwega, mundu wendete andu, mundu ura seeking peace, uracaria thayo na kuthingata. Na nĩ mũĩ thĩ ĩno ndĩrĩ thayo, gũkũ gũtirĩ thayo, ona ndũrĩ hĩndĩ ũngĩwona. No ũtangĩcarĩria thayo waku we mbere, ũmenye nĩ marietu, nĩ manegenetu, no ũrĩa wanjĩtire nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa wandehire gũkũ ngĩhika niwe wandehire nĩ mamene. As long as Njoroge ndaramena niĩ ndiramaka. Na sorry tondu mũtungatĩri wanyu mũthuri wake etagwo Njoroge, tiwe ndahũthĩra nĩ rĩtwa rĩoka. As long as Kamau nĩ anyendete inyuari aitu, no niĩ nĩ ngwĩyũmĩrĩria gũkũ. Twĩ hamwe. Unajikaza ukeringiriria kwenda mundu utarakwenda, ukamurekera tu, ukamuhoera tondu ritho ria Ngai ricangaga rigicaria andu aria athingu egocithie akimarathima tamaka. Koguo ri Ngai to nionaga ngoro yaku na nioe wendo waku na nioe the motive that you have. If your motive is clean, Ngai ni arihaga. Koguo ikawega. Agikorwo Ngai ni akurathimete ni njugaga nari kono nduo gitonga kinene. Niĩ ndeithagia andu aitu na ndigateta njiraga Ngai uguo Royce Kiuma igaga nduhe omwe witu indo. Agokaga gwika atia gutuhatura. Nari korwo Ngai andongia. Nari korwo Ngai ahe njũca iria we winacio. Niĩ heanaga itegũteta tondu no imagine ũngĩtunywo. Nira imagine mũthĩ ũngiuma ũguo ũkore gwaku kũhĩte buroti ciothe na nyũmba ciaku. Ũngiuga atia? Ũtetaga kĩ? Ndũheane tondu wĩnacio. Tamaka mũndũ ũrĩa aiguaga ũru aikarĩte thĩ atarĩ kĩndũ. Ikana wanakorwo in that situation. Nĩ ũrenda kũruta no kawĩ kĩndũ. Na kĩrĩa wĩnakĩo nĩ ũraconoka rĩu ũratinda ũgĩcoka na thutha tondu nĩ thikũ ici iganarĩtio nagwo matarĩ mbeca. Mana nĩ mbeca. Rĩngĩ ũrĩ nogeire gathoko. Na rĩu nĩ ũraconoka tondu andũ marutire. Rutaga igana rĩu ũtambũrũkĩtie tondu nĩrĩo wĩnarĩo. Na Ngai no agũkũhe. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ igana rĩu na 10,000 na 500 na kĩ cionganĩrĩrio ituĩkaga mbeca. Na hatirĩ ihiga rĩakagwo rĩkoiga niĩ ndikũrũgama haha tondu hati handũ rĩandĩkagwo 5, 10 wanjanja 10 ũrĩa ihiga rĩhũragwo rĩ ihiga tondu mbeca ciothe ituĩkire mbeca. Can we be people who are honest? Rĩrĩa mwĩka kanitha gũtungatari meciria maku me gũkũ na ũtungata wĩ gũkũ kana gũkũ nĩ kwĩhithĩra. Ucoke ume ugeke iũndũ na maũndũ. Can we be genuine Christians? Andũ mendete Ngai na ngoro ciao na hinya wao na mwĩrĩ wao wothe. Nĩguo nake Ngai agoka agatũrathima. Ono ngoro thĩ yendaga andũ a maheni. Ono ngoro thĩ yendaga andũ arĩa atũrĩku. Ono ngoro thĩ yendaga andũ arĩa meigaga karathi keho matagũagũaga. We tuĩka mũndũ wa Ngai mwega. Be kind. Ndiratonyire matatũ iyo ĩ. Niĩ ndiaiguire mĩtheko. Ndiaiga keno thima. You know we reason as the people of the world. Na nĩkĩo twĩragwo ithuĩ ahonoki twĩ thĩ no tũtirĩ ati ireragwo atia. If you think people are going to be kind to you because you are kind, it is like thinking the lion would eat you because you don't eat lion. No,
ogorore sirio gwa wetu ya mwegado ni megotua ni twakwirwo thuka pio. If you think people are going to be kind to you because you are kind to them, it is like thinking the lion won't eat you because you don't eat the lion. Ni ura imagine murothi ucio ma ni ndungi uri akauta agitigana nawe. Murothi uyu ni ndungi hota kuria murothi. Koguo ko no utigere. No utiga gukuria no muikare muri o sawa. Ithe tiguo. No murothi no ugukuria no go we ndungi uria. Tondu ndungikiria muro. Riu nitakwirwa atiriri thuka guku thio na wagira andu matingi kwagirira. But the point is Ngai niokaga kureheria andu aria ake ega na mekaga wega. Na thini wa kanitha ni tuya andu aria makua murigo. Kanitha kuya kuya murigo na wona turi aingi kaba kwaria ma. Kuya andu aria makuaga murigo na kuya andu aria matamakaga. Na andu acio makuaga murigo makue wa cell group, makue wa development, makue wa kama, makue wa mother, wa Sunday school, wa youth na matikuaga na matithinaga ona magiaga riri makiria. Na matiagaga gya kuruta. A Kristiano ande kwa thini wa mwathani. Rekei tuikaranie na andu uguo. Tondu ndungihota gucenjia andu. Na buroti kuria wikaranaga endana na andu. Ini ndamwira nie he mumera wakomborete gwitu watuire kana gake wa janja. Ona rimwe ndiciragia atiri hi kana kau kaigana atia. Nui mera situaga uria irienda. Baluhia. Ekendie kuthia ritwa riu gutiga kohe mubalu ya amenere riu ningi tuhu. Kihunjio na ndangeigua ringi. Baluhia riu. Mane maga season kao ciarire otuku angake. Riu mutumia twendanite nake gwitu bro etire kana gake wa janja. Reke inde mwire. Ni imagine ugituo wa janja. Na ngani gucoka kuhoera kana kau. No riu ni kanene to ni tene. Gau gagituirwo wa janja Ngai agiteithie gathereme. Ikarania na andu wira-ini wega. Tia utika so boss. Be cooperative. Listen to your juniors. Gutire mundu to enwe manager. Gutire mundu to enwe chief accountant. Gutire mundu to building area ne aku. You don't need to say. People know. Gutire mundu to reverend wa irimu wa mutugatiri goko. Na Beatrice wa mutugatiri wa gebesheko. Ikarania na andu wega. He andu gitio. Wira-ini kuria urutaga andu aburoti gwaku maundu-ini maria mothe wikaga. Can you be a people person? Taru na tondu tucukaga raira ri ngirikia ri ni muronire andu aria maramuriragira ni boda boda na ki na mama soko ni andu aya nene ona igo matingitinda au makirira ati maitage maithori makirugarugaga kiundu kiho ni mena u diplomacy, you know. Nare mundu wa nduthi ona nio maingiria airport kwanja maugire ni tukuingira ni guku ndugatuona rucio. He mundu ndaiguire ari undu wa bata muno. Hapa kesho hautatuona. Tufungulie. Maingirire na matiare na masinde andu aya mane na masinde mahingiririo hau. No amokire na mahwanga. Mathire airport thiini. People who are crying for him are the lowly people. Because he mingled with the mighty and he also mingled with the low people. Edana na andu othe tondu gutire mundu utangiguteithia. Mundu wathe uteithio wake. Ona njugaga atiriri, ona iria kwina undu. Mundu no age gukuhe kindu na thambie indo. Kwina ageni. Twamuhaka ati na tukanehitha gwati ni indo rathambie tondu ri na mbeca cia pre-wedding. Wewe na bata muno. Uhano uria waruta ithano. Tondu gutindukirerwo indo cia macuru. Angiona mahekagira irio matiriaga ni ta matharau. Utindi ugicihura uguo na moko ugiikagia mutungi wa ngurwe. Ucio akiri wira. Ugithambagia thaburia naki. It is a lot of work. You are so important. Uhana or guest of honor. Uria waruta 20,000. Social investment. Kiri mweri wa ku invite andu kahua. Ni muri mweta mutungatiri wanyu kahua hihi. Mumutware kahua. Na to atumia ona no iringiri. Woru wa inyue wana mundu atwo kahua na ringi ni muthurire. Ukwanjia maundu mangi. Na ni guguthira kahua ndai no ndungi.
tondu uyu ni mweri wa kahua wa family gathering waki ni muri ona kwita mundu gutari masakaya gutari kuhingura nyumba gutari thoni muikaranie na mutungatiri mumenye uri aragia uri endaga ki ni kuri ona sapa hii ndioi. This is the month to do that. Ngai arotuteithia tunyitane turute wira wa Ngai tuteguteta ona waga kugathiririo ni mundu. You know, leaders are rarely applauded. Arafu na ithe turi ofani na mundu agathiririo ni hinya ni andu inini muno magathagiriria mundu eka wega no tori ona we smart ti andu ingi matinda magikwira we smart ni agukurora rorogo na ndangikwira dikane kanwa karega kuma kaniki na ugiuka we muina mure ugutinda ukiro gwe ndona nikira ina mo na we smart ndungirwo. That is how we are. Kugo na riria mundu eka wega tarugo ndirera Reverend Jane ekite wega ri very rare do we receive praises. No ureka kaundu gwe gucambacwo ginya kwi woru utari wona kaundu gaku uhongoke ogwo gekubo wandu oma ginya Zimbabwe ginya Ethiopia ginya andu anyu aria me America tarai mutungatiri wanyu kuri arari gegucambacwo no wega nducambacagwo. But in all this cruel environment, we as Christians, let us do what we are supposed to do. Ikarawe modo mwenyihia, woiguanagira tha, wedanaga, you know, giagwataniro na ciana ciaku, giagwataniro na mutumia waku na muthuri waku, uria muhana kenagai. Tigai gutura muthitetie ithithi. Smile, laugh. Nui watheka nuongerera matuko. Na no wakunjura migutha. It is unfortunate. Tondu uhoro wa rucio nduri moko-ini maku wi moko-ini ma Ngai. Uhoro wa kumakio ni maundu magoka tigana namo ikara umuthi. Ona ugiciragia rucio ri rutigakugie. Ngai arogiturathima na twike wega na tuture twigwataniro na tunyitanite nake Ngai ni ariturithagia na agatugitira na agaturathima tondu maitho make macangaga magicaria aria athingu egocithie akimaruiria. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Itikia Ngai utigane na thina ni ari kuonagia maundu mega akwererie mothe maria moru ugie na igai ni undu wa Jesu. Itikia Ngai, itikia Ngai, itikia Ngai no mwehokewe. Thank you so much. Nitumuhuria makofi mega Eliadine. Thank you, thank you, thank you. Omodo ni anyita na akua kiria gigiake. So thank you so much. Negoria tuheo rwimbo ni kwaya nigetha turugame na iguru tuheane mihothi itu. For 27. Turugame. Rusine tuhande mbeu cia wendani na miana hona waine nario. Yesu nietereire riria tukagetha tukamurehere magetha maitu. Tware maja tugakena muno twamurehere. Tware maja tugakena muno twamurehere. Twanderio waine ona cheruruine ona kure matu kana kwiheho. Twarekia kugetha na wira wathira tukamurehere magetha maitu. Tware maja tugakena muno twamurehere. Tware maja tugakena muno twamurehere. Andere
amũmũrirĩre ona kũrĩ thĩna kana kĩngĩ twarĩkia kũgetha nĩ agatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ tware maja tũgakena mũno twamũrehere tware maja tũgakena mũno twamũrehere rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ tware maja tũgakena mũno twamũrehere tware maja tũgakena mũno twamũrehere tũhande riũa-inĩ ona ceruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ tware maja tũgakena mũno twamũrehere tware maja tũgakena mũno twamũrehere Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Nĩma Mwathani nĩtwakũrehera na wendo iheo ici wahota kũnĩ andũ aku nĩtũngiuga nĩ wega nĩ ũndũ nĩwatindania hamwe na ithuĩ na twaigua kiugo gĩaku na watwĩka maũndũ mega iheo ici twacineana kũrĩ we nĩtwacirathimithia nĩgetha wĩra waku ũhote gũthiĩ na mbere na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ arĩ mũkũri witũ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩatũtanahagĩra tũcokerie ngatho amen wow no tũikare thĩ ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũ appreciate area dean witũ tondũ ĩkai kiugo nĩ twaheo ĩ niĩ kwanza ndaigua tarĩ niĩ ngũkĩte kũ encourage tondũ mama niĩ anga area dean wega wakwa na tũmahũthĩrwo nĩ kũhũthĩrwo tondũ rĩu eci araria ũhoro wa mũndũ wao ũnyuaga niĩ aitũ tũngĩrana rĩu nĩ tũrathiĩ mũciĩ kana nĩ tũrathiĩ handũ twĩkĩre ngari maguta tũke combine twĩkĩre ngari maguta nĩgetha tũthiĩ atĩ tũkũhũthĩ gũtirĩ ũgwĩkĩra rĩu o mũndũ nĩ aigua hake githĩ tiguo rekei tũ appreciate area dean rĩngĩ area dean anga no twende ũkage ũmweri rita rĩmwe nĩ atũhe kiugo kĩnene kĩega nĩ njũĩ gũtingĩhotekeka but nĩ twakena mũno we really appreciate that honor ona kwĩharĩria biũ ũke ũtũhe kiugo kĩnene Bwana asifiwe rĩu rĩ ndaigua kwagwetwo ũhoro wa kahũa na ndirakaiguĩte ndirakĩmenyete ũhoro wako no nĩ ndategerwo haha maĩ na tondũ fast fruit ikoragwo ya mũtungatĩri rĩ rĩu githĩ ndiakĩreherwo maĩ na nĩ maingĩ ũke ũgucie maĩ maya haha rĩu maĩ maya ingĩ inũkĩrie ciana
mai maya maingĩ ũguo Philip mekwambia kũrigwo mamũrĩ katangĩũka na crips na warehire mai maya mothe magana merĩ kahoro nyita mai no cio mũrata waku mũndehere mai magana merĩ mo ndĩrenda wendaga kũhe ũnengere magana merĩ ũgatiga nyita ũkahaha kaima-inĩ ũrathiĩ no ũke na magana merĩ no ũcoke ũnengere andũ gũkũ mai ũkĩrĩ na igana nĩkĩ mai mau nĩũrona ta mangiuma igana we ũkahaha mũtigĩre mai ũkahaha wakĩmario ikiaga mbeca mai mũtitware mai maya maina ũka ruta mai maya ũheane gũkũ icio nĩ njega ngarama ti ũtinda ũgĩtia change ndũkehaha kĩndũ kĩega no ũgĩthiĩ ũtarĩ na mai cwere ũrũmĩrĩirwo nĩ cege kabetũme na hani haha mai no kanengera wanengera nĩ ũguo tũkarĩkania mai marĩa matingiuma igana we ongerera igana ĩni kana mai no kũrega kũruta kĩndũ kĩega nĩ wagũra mai maigana mamwe peke yake kĩndũ kĩega gĩrwo gũthiĩ na mai maingĩ mai mwena ũyũ good mai ndũkanine hena mai marendwo haha ngarama maina ndenda mbia ndũre mai na haha ngarama na haha ũguo hena andũ marĩha wandĩka wekĩra tiro-inĩ wandĩke fast fruit wandĩka fast fruit account number wandĩke fast fruit ni akĩra pay bill wandĩke fast fruit ũragĩcokia mbeca mbeca ici wacokia hau ndĩ mũkari mũno yakinya nĩ fast fruit ndirenda ithako nĩ mathira change tũtakiuma ũngĩikia hau ndũngĩatindĩrĩra na ũhoro wa change rehe maĩ nguonie kũrĩa tũkũheana kwaya muoete maĩ maigana kana no kũina mwagũrĩra irie dini fast fruit ĩtakiuma ya irie dini rehe kĩrĩa rehe maĩ hau nguonie atirĩ na maĩ maigana rĩa ongerera igana mbeca mũrehe rehe mbeca rehe mbia meha marĩa wagũra nĩ makwa rĩu ũragũra na ti maigana wĩna thirĩ ũrĩa ũrarĩha igana amenye na thirĩ wa igana thirĩ koguo tabitha na thirĩ wakwa noyo na thirĩ wakwa na ndorara ngũmũhũrĩra thimũ hwaĩ-inĩ marĩke mau maĩ mothe nĩ matigara hau ndũrehe mbeca rehage mbeca maĩ mokage rehe haha hena mbeca irauma haha we wĩna thirĩ waigana na ngũmũhũrĩra thimũ hwaĩ-inĩ o thaa ici wĩ hakuhĩ kũrĩa capa nĩguo ndĩrakũhũrĩra thimũ ndũrenda gũtigwo na thirĩ good
Good. Eh? Nĩ maĩ mathira ndũkĩra nĩ ngũthiĩ gũgwĩtĩria maĩ. Ndũrenda maĩ nĩ ma 200. Ti maĩ gana nĩ ma 200. Ma 200 maĩ. Mũndũ ũrĩa ũtarenda kũnyua make ahe Grace nĩ arĩhĩrwo. No mbeca ciaikio haha. Ĩni. Ati? Nĩ niĩ itarĩ ndĩna maĩ maingĩ ma dispenser haha thĩinĩ. Thank you. Rũgamai nĩgetha tũhoe rĩu. Tiga kũmaka we. Ndĩrenda tũheo kĩrathimo nĩ area dean witũ tondũ okĩte gũkũ githĩ ndarĩ na kĩrathimo kĩnene. Ĩni rĩu area dean, we are so happy and we thank God for you. Rĩu ũkaũhe andũ aya kĩrathimo. Ngai amũrathime na mũtongorie na tukionana hĩndĩ ĩngĩ tuonane wanawa na tuonane Sunday. Ngai amũrehe mwĩna hinya wa mwĩrĩ. Thank you so much Reverend Jane. Ndirutha ndirambĩrĩirio rĩu na nĩwe ndigĩte gĩthĩcĩkũ. Koguo mwamwaga mũkamenyeku. Nĩ mwamũhe kĩrathimo kĩu. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega, reke itũhoe. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa wĩkaga andũ ake wega na ũrĩa ũtwaraga andũ riri-inĩ ũyũ nginya riri ũngĩ. Atũre amwarĩire riũa rĩa wega wake, amũnyitithanie na rwendo rwa mwanya, mũmũrutagĩre wĩra na mũmũtungatagĩre. Maitho make magĩcanga akamuona, akamũrathima na akamwĩka maũndũ motugi. Ngai aromũtũria ngwatanĩro na mũtungatĩri wanyu na nĩguo mũrute wĩra wa Ngai ũrĩkenagia Ngai e igũrũ, na nĩguo ciana cianyu na ciana cia ciana cianyu ciĩgwatagĩre kĩrathimo kĩu. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe. Harambĩ yanyu ya Sunday ĩkagacĩra na obici ĩrĩke na tũgoka kũmĩhingũra ĩna indo ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ Ngai nĩ ahotaga gwĩka maũndũ marĩa mũndũ atangĩka, na kĩrĩa ithuĩ twaheana Ngai akĩingĩhagia gĩgeka maũndũ manene. Na mũtikaneire kĩrĩa mũraheana tondũ Ngai nĩ increaseaga indo ciake. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩguo mũtũre mũmenyete Ngai ona mũriũ wake Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrotũra kanitha-inĩ ũyũ, kĩrotũra mĩciĩ yanyu, na kĩrathimo kĩu Ngai agakinyĩria ciana cia ciana cianyu kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gĩthiĩ rĩu na wega mũgatungatĩre Ngai. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Andũ ha mũthamaki ina Ngai mũgĩthiĩ kana Ngai maũndũ ma mũhonokia wanyu tondũ nĩ kwa Ngai tũgũthiĩ tũinũke kũu igũrũ tũgakenanĩre kuo na arĩa manahonokio mũtikĩamũkĩrieni kĩrĩndĩ kĩa Mwathani mũgatũũra na Jesũ.